Ngatho cia mwanya na ngũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngũceretie thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu kũndũ gwĩtagwo Tũritũ, nĩkuo tũkũgomana na mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩraga ndĩ mwonjoria namba ĩmwe ng'ang'a wa Njoroge, namba yakwa ya SMS nĩ 22488, Twitter nĩ at Inooro TV na Facebook yakwa nĩ Ng'ash Njoroge. Karibu sana thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Twambĩrĩrie na kũmenya hihi rĩtwa rĩaku na nĩkĩ wĩkaga gũkũ mwena wa Kiambu. Njĩtagwo Pastor George Mbuthia Ng'ethe na gwitũ nĩ gũkũ Tũritũ. Na hunjagia kũrĩa itũra rĩa Dandora no na gũkũ nĩ ndĩ kanitha na kũndũ kũngĩ gũtiganĩte. Na tiga o kũhunjia tu nĩ ndutaga mawĩra mangĩ ta ma gũthondeka indo kuma taĩri iria irĩkĩtie wĩra iria itetwo. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa njĩkaga o mũthenya kuma Jumatatũ nginya Jumamothi. Hihi mũtungatĩri, nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie wambĩrĩrie ũndũ ũyũ? Mbere nĩ ndĩ wendo mũno ũhoro wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Na nĩ tondũ wa kũgĩa na wendo wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie, ngĩona taĩri nĩ ikoragwo irĩ nyũmba cia kũrera rwagĩ, na rwagĩ nĩ rũrehaga marĩria. Na ngĩciria ngĩona o mũndũ o mũndũ arĩa me ngari, mũndũ nĩ ateaga taĩri ta inya kana ithano o mwaka. Taĩri icio ciatukana na ingĩ nyingĩ mũno igathiĩ gũthũkia marĩa matũrigicĩirie. Na ngĩona tondũ Ngai nĩ ahete ũgĩ wa gũthondeka indo, ngĩona no ndure indo cingĩendwo nĩ andũ na ingĩteithia andũ na ingĩruta wĩra kuma mataĩri macio mateagwo. Hihi nĩkĩ ũhũthagĩra gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakinyanĩria ũthondeki wa indo ici ciaku? Ta ũrĩa njugire kanitha wakwa ũkoragwo kũrĩa Dandora, na Dandora nĩkuo gwĩ kĩara kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa Kenya. Na nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ thiaga kĩara-inĩ nĩ ũndũ wa kũhunjĩria andũ arĩa makoragwo kũu, angĩ nĩ marutaga wĩra wa kũngania indo. Na koguo kũrĩ andũ monganagia indo iria itetwo ta ongorwo nĩ ciginũ cia nduthi, matawa ma ngari. Na rĩu acio monganagia naniĩ ngathiĩ kũrĩ o ngamahe mbeca nyinyi, indo icio ngonga okorwo nĩndathondeka nduthi, ngamĩkĩra matawa marĩa mararĩkĩtie kũrĩkio na marĩa matetwo, ongorwo nĩ signal, ongorwo indo ciothe iria rĩu ikoragwo itetwo. Koguo indo ciakwa nyingĩ nĩ iria ikoragwo itetwo kĩara-inĩ, ikoragwo irĩkĩtio nacio. No nyende rĩu ũkĩndarĩrie ũthondekaga indo cia mĩthemba ĩrĩkũ? O ta ũrĩa ũrona gũkũ nĩ thondekaga ĩrĩa mũno ingiuga yendetwo mũno mũno na thondekaga nĩ ũndũ wa ciana cia pre primary nĩ nduthi. Tondũ ta ũrĩa ũramenya nduthi nĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya. Na kĩndũ kĩrĩa kĩingĩ noguo kĩonagwo nĩ andũ aingĩ. Koguo rĩrĩa nĩ ũndũ wa kũmĩona maingĩ ngĩona no ndĩmĩthondeke kuma, thondeke mataĩri ndĩmohanie, ndĩmanyitithanie na matuĩke nduthi. Na tondũ ona ciana nĩ ciendete gũkuo nĩ nduthi ĩyo mũno, rĩu ona ĩ kwao cukuru nĩ mendete mũno kũmĩhaimba nĩgetha ma imagine nĩ gũtwara maratwara nduthi. Na noguo na indo iria ingĩ ta ngari, ta okorwo nĩ gatinga, angĩkorwo nĩ mbarathi kana njogu, onokorwo nĩ nyoni tondũ no hote gũthondeka nyoni kana nyamũ cia mĩthemba yothe ta peacock, turkey, marble stock na nderi. Icio ciothe no hote gũthondeka kuma na taĩri kana nyamũ cia mĩthemba yothe kana o macini tondũ no thondeke nginya helicopter na no thondeke no thondeke ngari ona mũthemba ũngĩ ona pickup ona no thondeke tuktuk. Koguo ndĩna ũhoro ũcio thĩinĩ wakwa wa gũthondeka indo icio na ũrĩa njugaga nĩ atĩ korwo o mũndũ o mũndũ no aige taĩri ciake ndegũcoka gũte na taĩri icio arega gũte akanjĩta niĩ no thiĩ either ndĩmũ train kana nyonie andũ ona andũ angĩ mangĩtua ũyũ nĩguo wĩra. Tũkamũthondekera kĩndũ gĩa taĩri agakĩiga gwake agakĩhũthĩra. No nyende rĩu ningĩ ũndarĩrie indo ciaku nĩ kũ mũno ũciendagia na mathogora makoragwo mahuana atĩa? Thoko yakwa mũno nĩ macukuru na to macukuru nĩ kũrĩ nginya playgrounds ta iria igũkoragwo photoshoots kũrĩa gũthiagwo kũhũrwo mbica mohiki-inĩ. Kũrĩa gũtwaragwo ciana mĩcuha, kũu guothe nĩ mendete indo ici mũno. Namo mathogora kũringanaga mũno na ũrĩa ũrĩa ngwĩka, tondũ rĩu material kaingĩ nĩ gũgĩthiĩ kũnganio, no ngorwo nĩ harĩ cost ya transport. Na mũndũ angĩkorwo ta rĩu ena ground ehũndaga mohiki na nĩ arenda kũdesignĩrwo na gũthondekerwo na mataĩri, we angĩũngania mataĩri, niĩ no thiĩ kũu na anake arĩa drainĩte na no tũthiĩ tũmũthondekere na tũmũdesignĩre ground yake kũringana na ũrĩa ekwenda. Koguo cost gũkũ depend mũno na ũrĩa tũkũiguana na wĩra ũrĩa ũkũrutwo na indo iria tũkũhũthĩra, tondũ kũrĩ hĩndĩ tũkũhũthĩra rangi, rĩu nĩ tũgwĩka cost, no nĩ very reasonable, tondũ ngorwo nĩ ta nduthi ĩrĩkĩire gũkũ gwakwa no mĩoete gũkũ nĩ ũkũmĩgũra ciringi 3,000. Ũhũthagĩra mahinda maigana atĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ wathondeka kĩndũ ta nduthi ona kana mbarathi ona kana nyoni? Ũkũhũthĩra mahinda maigana? O kĩndũ kĩndũ kĩhũthagĩra mahinda makĩo kũringana na wĩra ũrĩa kĩrarutĩrwo. Ongorwo nĩ ta nduthi no thikũ 2, ongorwo nĩ ta ngari ĩno, ngari nĩ ĩchukuaga time, nĩ ĩgũthiĩ kuma thikũ 4. Ongorwo nĩ peacock, icio nĩ indo cia mũthenya ũmwe, nĩ ũkũrĩkia nyoni ĩmwe mũthenya ũmwe. Ongorwo nĩ kabarathi, ona kau nĩ gatĩkaga one day. Koguo kĩndũ gĩkũ depend na wĩra ũrĩa gĩkũrutĩrwo. Na tondũ ndĩrakĩona ũkĩrĩ o mũthuri wĩkangĩtie tũmatukũ, nĩ ũkĩambĩrĩirie, tondũ gũkĩragwo wathi wakũra wongagĩrĩrwo ũngĩ, nĩ wambĩrĩirie gũthomithia anake? Nĩ kũrĩ anake mokaga gũkũ, ona ũmwe nĩ mwanake wa mũirĩtu wakwa, my grandson, ona ngorwo rĩu akĩrĩ college, tondũ ndiendaga ningĩ matige gĩthomo moke me train ũndũ ũyũ. Nĩ wega mũndũ akorwo na course yake ĩno ekage ta side hustle rĩrĩa atarĩ na mũndũ. No recommend mũndũ ũngĩkorwo nĩ akinyire gĩthomo mũico kana nĩ agire mbeca na nĩ agĩte ũrĩa angĩka, industry ĩno ya taĩri ĩngĩiyũkio, toguo ndoiga o mũndũ o mũndũ Kenya nĩ andũ aingĩ mũno mena ngari na nĩ mateaga taĩri, no hote gũtrain andũ aingĩ mũno na yandĩke andũ aingĩ mũno wĩra, tondũ ndĩ tayari kũmatrain. O wĩra nĩ ũrĩ mathĩna maguo, ũyũ hihi waku nĩ mathĩna marĩkũ ũtũnganaga namo? Njuge rĩu mathĩna no maingĩ no ũhoro wa time, mahinda marĩa wĩra ũrarĩa na nginya rĩrĩa ũrakinya kwendia, tondũ mbere gũtirĩ hĩndĩ ũngĩaga material na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩaga gwa kwendia, tondũ andũ nĩ available. Koguo challenges cia wĩra ũyũ njuge no ũhoro wa mĩnoga, tondũ gũtinia taĩri nĩ kũritũ na kwĩ risk, tondũ tũtinagia na kahiũ no wĩteme. Koguo ingiuga ndĩrĩ na challenges nyingĩ, no iria nomo cia wĩra o wothe mũndũ ũrutaga wĩra na moko make, tondũ ndũkĩrĩ macini ũngĩruta nayo nĩ moko. No ngorwo kwĩ macini tũrahũthĩra ta drill, ĩrahũthĩra o moko maku. Na tukĩrĩkia, tondũ ũgĩkĩrĩ mũtungatĩri, no nyende warĩrie atungatĩri acio angĩ. Tũĩ mũtungatĩri atungataga mũthenya wa Jumabiri, rĩu ningĩ ageterera oro mũthenya wa Jumabiri. Aingĩ ao matirĩ metĩkĩra kũiyũkia mawĩra ngũrani, no nyende ũmahe ciugo cia ũtaro. Mbere no njugire tiga nĩ ũrĩa rĩu ũhoro wacenjirie thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kuma rĩrĩa kĩarĩ ho. Tũngĩthoma mũndũ ta Paul athiaga wĩra na eraga andũ ndadipendaga na kĩrĩa maramũhe, nĩ arutaga wĩra na moko make. Na niĩ kuma rĩrĩa ndatuĩkire mũtungatĩri nĩ ndĩrutagĩra wĩra, na to niĩ nyiki, kanitha-inĩ nĩ ngoragwo na project cia youth. Ta rĩu kũrĩa Dandora ndĩ na project ya youth, mathondekaga iratũ cia taĩri na nĩ mendagia na makona mbeca. Koguo no njũrie atungatĩri, ona tũkĩhunjagia tũgerie mũno kũrora atĩ mũciĩ gwaku, tondũ wetirwo provider, nĩ ũra provide nĩ ũndũ wa family yaku, nĩgetha mbeca iria ũraheo nĩ kanitha ituĩke nĩ cia kũtheremia wĩra wa Ngai, ti cia gũgũtheremia we mwenyewe. Ũguo noguo ingĩra atungatĩri, na Ngai nĩ atũhete iheo nyingĩ mũno itiganĩte cingĩtũteithia ithuĩ na iteithie acirika aitũ arĩa twĩ nao kanitha-inĩ. Right, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mũtungatĩri nĩ wĩra waku mwega ũrakĩruta, na ngũhoya ũkinyĩre o hau ũkinyĩire, na mũno makĩria ũthiĩ na mbere na gũthomithia andũ ethĩ. Mwĩroreri, ngwĩciria nĩ wakĩyonera mũthuri ũcio, na nĩ wakĩona mũthuri wĩna mbuĩ ĩikangĩtie tũmatukũ na nĩ mũtungatĩri. Ngwĩraga ngũrehagĩra andũ magagũthomithia, wĩra waku nĩ kuoya ũgĩ ũrĩa makũhe nĩgetha ũkinyũkie ikinya rĩmwe mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre. Na hau nĩho tũgũtirĩra tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Aikari a gũkũ Tũritũ, ũmũthĩ nĩ inyuĩ mũkwamũkĩra ngeithi. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte, ngwĩraga ndĩ mwonjoria namba ĩmwe Ng'ang'a wa Njoroge. Nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo oro ũndũ ũmwe na gũthundũra.